Ndeto cio twathoma cia kaunti ya Laikipia, tũkũranagia Gĩtonga wa Kabugi arĩ deputy governor wao, na thengiũ mũno tondũ andũ aingĩ nĩ matwandĩkĩra message matwĩra arĩ deputy governor wa governor wa mbere Joshua Irongo, na thengiũ mũno. Kĩmenyi ũmwe ndatũire thengiũ na ningĩ no watũririkania ũhoro wĩgiĩ deputy nominee wa Kanano kana governor wa Nairobi arĩ former councillor Mutunga Mutungi, Mutunga wa Mutungi. Thengiũ mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũrũnga. Ndũĩ tũrarĩ thikũ icio tũrakĩrĩ mũcianga, rĩmwe mũndũ nĩ nĩ agĩtharũkaga oro hanini. No njĩtĩkĩria rĩu tũingĩre kũndũ gwĩtagwo kaunti ya Naikuru na twathiĩ siasa, tondũ twĩ kĩmera kĩu gĩa ũteti na thikũ nĩ 27 citigarĩte nĩgetha mũthiĩ irebe-inĩ mũgathure mũndũ ũrĩa kana andũ arĩa mũkwĩyendera. Nĩ tũreka juu chini kuona atĩ nĩ twakĩmũrehera andũ aingĩ ũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha mũgakĩhota gwĩtuĩra itua rĩu mũkĩrĩ andũ manoretwo. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Eunice Mũrĩithi, etagwo Mama Soko, nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru na ararũgama gĩtĩ kĩa woman rep. Kĩama nĩwe ũkwĩyugĩra nĩ kĩrĩkũ enakĩo. Eunice Mũrĩithi, Mama Soko, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Thank you so much. Nĩ wega mũno, Kamau, nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ wa Inoro. Na nĩ ngũgeithia mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩmere nĩ ndĩmenda and especially arĩa makiumĩte gwitũ Naikuru, na ndĩmere thikũ no ciragĩthiĩ. Ndarora kabuku gakwa ndona 27 days to go. Ĩĩ. Rĩu haha nĩho, eh? Nĩ kumĩra rĩu. Rĩu- Gũtwarithia rĩu, rĩu eh? nĩ kumĩra. Kumĩra kumĩra. Nĩguo. Ĩĩ. Naikuru atika kũhana atĩa? Naikuru ti kũru, Naikuru nĩ kwega. Ingĩtua kũheana na example ta ira, ũhoro wa ira, ndĩratindire na ngurubu cia atumia. Nĩ ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo Kabatini, kũu nĩ Bahati. Ndĩracoka ndĩrathiĩ Ndũndũri, ndĩracoka ndĩragĩthiĩ Nakuru town. Ĩĩ. Na andũ nĩ ega. Ndiguĩte ũndũ ũtarĩ mwega, o tiga atĩ mbura gũtikĩrĩ na tũrahoya mũno korwo mbura no ĩgĩũke nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩno tũrona Nĩguo. ĩgĩbwaka. Mbura ĩngĩũka rĩ, no ciumia igĩrĩ. Ĩĩ, ciumia igĩrĩ Irio cingĩhe. Ĩĩ, nyeni cikorwo cionekana. Ĩ kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ, Mama Soko? Gwitũ nĩ Naivasha. O Naivasha? Ĩĩ, Naivasha town, ĩĩ. Gũciarĩrwo, kũrererwo, gũthomera? Gũciarĩrwo ndaciarĩirwo kũndũ kũngĩ. Ndaciarĩirwo Mount Kenya na ngĩkĩrererwo kũu na ngĩthomera part of it, ngĩthomera kũu. Ngĩcoka ngĩũka Nairobi. Ndoka Nairobi college and university, ngĩgĩcoka ngĩthiĩ Naikuru wĩra. Kũu nĩkuo ndakĩhikĩire. Ĩĩ. Ũguo ũtũũro waku mũingĩ ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru? Nakuru County, yes. Nĩguo. Tareke nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ akũmenye wega, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa Eunice Mũrĩithi, tũkaria ũhoro wa Mama Soko, tũraria ũhoro wa mũndũ hana atĩa? Eunice Mũrĩithi kana Mama Soko rĩ, nĩ mũtumia wĩrutanagĩria na ndarutaga wĩra thoko-inĩ. Professionally ndĩ hotelier, no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ngĩona maita maingĩ mũndũ akĩruta wĩra mĩkawa-inĩ ta ĩno mĩnene rĩ, nĩ wagaga chance, no ũngĩikara ũtethondekete wega no wage chance ya gũthondeka family. Ũguo niĩ ndaigĩte ingĩkanagĩa kana gakwa ka mbere ndahika, nĩ nga leave hotel industry. Nĩguo ndathire thoko-inĩ, na ndathiĩ thoko-inĩ, ndathire thoko ya Naivasha. Ndathiĩ thoko ya Naivasha, 207 ndathire, about around 207, exactly 207, na ndathiĩ kũu nĩguo ndonire opportunity yauma, tondũ nĩ gwagĩthiagwo ithurano ici ingĩ twagĩthiaga 2012 2013. Nĩ ũririkana nĩ gwacenjekire hanini, gĩthurano kĩarĩ gĩũke 2012, gĩgĩcenjio gĩgĩũka 2013. Ũguo niĩ hau ngĩona opportunity na ngĩvie ta member of county assembly, MCA, wa town ward ĩtagwo Viwandani ward, na hau nĩho ndatuirwo nĩ andũ arĩa twarutaga wĩra nao na andũ a taũni rĩtwa Mama Soko, na rĩkĩrũma nginya rĩtwa Eunice rĩkĩũra, Wambui rĩkĩũra, ngĩtigwo rĩu na Mama Soko. Ĩĩ. Nĩguo. Rĩu Mama Soko arenda atĩa? Mama Soko eyumĩrĩtie akĩenda kũhoya gĩtĩ kĩa woman rep thĩinĩ wa Nakuru County, na Nakuru County nĩ nene. Nĩ ndirikanaga ndarĩ haha hĩndĩ ĩngĩ na ngĩkwĩra atĩ Nakuru County ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno. Na nĩ ĩkoragwo na sub county nyingĩ mũno. Ta rĩu nĩ ngũiguaga mũgĩthoma news, kũu magathĩti, ngaigua mũkiuga atĩ kura cia kũndũ ta Laikipia nĩ 200,000. Ĩ nĩwe Kamau, kura cia Naikuru nĩ 1.2 million votes. Ta wĩcirie rĩu governor, senator na woman rep magĩetha kura icio ciunanĩire kũndũ kũingĩ mũno, kaunti cia the larger counties. Ciunanĩire kaunti ingĩ maita matatũ, ingĩ maita mana. Ta rĩu ĩyo nĩwona nĩ maita mana, is 1.2. Nĩ maita hakuhĩ matandatũ. Nĩ hakuhĩ maita matandatũ. Ũrakĩona rĩu ũguo kaunti ĩyo nĩ nene mũno. Na ngenda kuga wĩra wa woman rep, ta ũrĩa ũĩ, nĩ ũhoro wa kũ represent people who are marginalized kana andũ arĩa matehotete. Ngakĩona Nakuru County twĩ andũ very marginalized na andũ me disadvantaged nĩ ũndũ wa ũingĩ witũ, area itũ na kĩgĩna kĩrĩa tũgĩaga thĩinĩ wa Nakuru County. Ĩĩ. Rĩu wĩna kĩama kĩrĩkũ? Ũrũgamĩte atĩa, wĩ mũndũ kĩũmbe kana wĩna kĩama? Ĩĩ, niĩ ndĩna kĩama, na nĩ wega nĩ kĩũria kĩu. Ndĩna kĩama gĩtagwo UPF. UPF. Ĩĩ, Ubuntu People's Forum. Na kĩama kĩu nĩ kĩama gĩthondekeirwo thĩinĩ wa Nakuru County. Na kĩama gĩkĩ tũgĩgĩthondeka rĩ, kĩarĩ gĩa kũhotithia Nakuru County ĩkoragwo ĩna bargaining power, tondũ nĩ wonaga maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marabargain ũhoro wa iturwa cia thirikari, be it ministry, be it assistant ministers kana directors, maũndũ ta macio, kaingĩ nĩ maroraga kuma ciama-inĩ. Na rĩu twarora tũkona maita maingĩ nĩ tũmeragio nĩ ciama ingĩ, tũkaga gũkorwo tũtirĩ online ya kũhota kuga tũbargain, tondũ wakorwo nĩ ta rĩu he minister ũkwendekana kuma Kikuyu land, ithuĩ tũtingĩethwo. Mekuga mahe Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ, Mũgĩkũyũ wa Naikuru nĩ aheo. Mangiuga me nĩ gũkwendwo rĩngĩ, ithuĩ twĩ cosmopolitan, gũtirĩ ndũrĩrĩ ona ĩmwe ya Kenya ĩtakoragwo Naikuru. Mangiuga nĩ mekwenda kũhe tuge Mũkalenjin, mauga kwĩna Mũkalenjin ũheirwo Eldoret, makaiga nĩ matũheire. Maiga Mũnjaruo wa Gĩthumo nĩ aheirwo, makaiga nĩ matũheire. Ũguo tũga feel Mũkarũgwo. Tũkarũgwo, nĩ tũrũgagwo mũno. Nĩkĩo tuonire hena bata tũkorwo twĩna kĩama kĩngĩhota gũtũteithia kũbargain maũndũ mamwe ta macio. Ĩĩ. Kĩama gĩkĩ gĩtongoragio nũ? Kĩama gĩkĩ founder wake nĩ gavana witũ, Lee Kinyanjui, no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ, na nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩu bũrũri wĩikarĩte rĩ, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩonire matirĩ na candidate, na ithuĩ ta UPF tũkĩmakombera candidate witũ. Tũtiaregire tondũ tũtirĩ andũ endi. Tũkĩmakombera, no tũkĩmwĩra wona warĩkia, please, you have to come back home, nigetha tũthondeke kĩama gĩkĩ gitũ gĩkorwo gĩkĩ propel maũndũ mangĩ ma ũthii wa na mbere wa county. No tũtikĩrĩ na thĩna tondũ twĩ thĩinĩ wa umbrella ya Azimio, na ithuĩ tũkĩrĩ Azimio. Na tondũ tũtikĩrĩ ithuĩ thĩinĩ wa Azimio gwitũ Nakuru County rĩ, flag bearer witũ no ũmwe, nĩ Lee Kinyanjui. Ĩĩ, ũguo ũcio nĩwe founder wa kĩama kĩu. By the way rĩ, Azimio ĩhana atĩa Naikuru? Ĩĩ, Azimio nĩ njega. Ĩĩ, Azimio nĩ njega biũ biũ. Ĩĩ, tũtingĩ complain tondũ so far so good, na tũgakĩona andũ nĩ maroka magĩcokaga na mũciĩ, nĩ marambĩrĩria kũigua na makona na magakĩona atĩ mwena kaba mwena wa Azimio gũkĩra mĩena ĩyo ĩngĩ yothe. Tondũ ta rĩu tũtingĩkĩenda kuga ũhoro mũno wa kũrera nyoka ĩ, no nĩ maraigua magĩtigĩra maũndũ ta macio. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Haya, nĩ tũcoke harĩ wĩra wa woman rep. Nĩ ũkũhutĩtie ũndũ ũmwe, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio kũrepresent andũ arĩa matehotete rĩ, nĩ kuga nĩ kũ-empower, nĩ empowerment. Ngwĩciria ona kiugo kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa woman rep nĩ kuga ũhoro wa empowerment, kũ-empower andũ nĩgetha moke at a par level, nĩgetha maime ũhoro wa ũgiĩki-inĩ, moke level ĩngĩ. Na nĩ ta gũ standardize. Matingĩkorwo me equal, no nĩ gũkĩrehe andũ igũrũ, moka ke igũrũ hanini. Na disadvantages nĩ nyingĩ. Tarĩ mũndũ wĩna mawathe nĩ mũndũ disadvantaged. Mũndũ wĩna ciana nyingĩ cukuru nĩ mũndũ wa disadvantaged. Mũndũ wĩna terminal illnesses nĩ mũndũ disadvantaged. Mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, ũguo rĩtwa rĩu nĩ inene mũno kuga disadvantaged. Tũgacoka tũgakiuga wĩra wa woman rep mũno mũno nĩ ta wĩra wa wakiri, nĩ wĩra wa advocacy, atĩ we nĩwe mũgambo kana kanua ka andũ arĩa matarehota. Ũkaragia kwa niaba yao. Ũguo kĩndũ kĩa mbere ũbataire kũmenya nĩ atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mabataro ma andũ aya nĩ marĩkũ, na andũ aya ndĩrenda kũ represent maigana atĩa. Wĩna data ya andũ acio, tondũ no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya nĩ andũ arĩkũ ũra represent. Nĩkĩo maita maingĩ nyendaga kuga atĩ Nakuru County nĩ twĩ aingĩ mũno mũno mũno, sub county 11, Naivasha, Girigiri, Nakuru Town West, Nakuru Town East, Bahati, Subukia, Kurisoi South, Kurisoi North. We are too many. Rongai, Moro. Rongai, Molo and Njoro, icio ciothe. Rĩu ũngĩrora dynamic ĩyo yothe ũrĩa ĩ nene na nginya wariĩ wa kaunti ũrĩa wĩ mũnene rĩ, no nginya ũkorwo wĩna system ĩngĩhota kũruta wĩra. You must put up a structure nĩgetha ũkahotaga gũkinyĩra o kila mũndũ, na ũkorwo wĩna data nĩgetha ũteithio ũrĩa ũrenda gũteithio naguo ũgakoragwo ũkĩũmenya at the tips of your fingers. Ĩĩ, ndũgatondoirage wathiĩ he mũnene kũhoya kĩndũ, ũkamenya exactly gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda. Nĩguo. Ĩĩ. No andũ arĩa magagũthura ti acio Ĩĩ, mareika. Ĩhĩ, ti acio mareika. Ĩĩ. Nĩ Kwĩna rĩrĩ disadvantage nĩ kuga atĩrĩrĩ, nona nginya mũndũ wĩna factory yake no ende nginya kũmenyererwo nĩgetha ahote gũ create employment. Ũguo ningĩ nake mũtingĩmũtindĩka mũndũ ũyũ ũrakĩandĩka andũ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyererwo nake nĩgetha ahote gũtũteithĩrĩria kũ absorb andũ aingĩ o ũrĩa kwahotekeka thĩinĩ wa biacara yake. Ĩĩ. Haya, harĩa ũkuga ũhoro wa empowerment, ũgwĩka atĩa kana ũreciria gwĩka atĩa kũ empower nĩ kĩ? Kũ empower nĩ ta kwambararia andũ na kũmahe nĩ ta ngathĩ ya kũhaicia andũ at another level. Na empowerment nĩ tofauti. Ũguo nĩ ũkwenda ũmenye basically andũ aku nĩ empowerment ya mũthemba ũrĩkũ marenda, tondũ rĩu mũndũ mũrĩithia rĩ ndahanaire na mũndũ ũrĩa rĩngĩ wa matatũ. O mũndũ ena kaũndũ gake angĩenda kũ empower nako. Ũguo that is the beginning of the whole issue, atĩ wambĩrĩrie kũmenya empowerment yaku ũkĩruta rĩ, ũraruta na design ĩrĩkũ na ũraruta ĩhana atĩa. Ũguo no mũhaka ũgĩe na basis cia nĩ empowerment ĩrĩkũ ũrenda kũheana. Ĩĩ. Haya, mũndũ ũgĩtwo Mheshimiwa Nyoike wa Nango nĩ neighbor yaku, nĩ arakũgeithia. Ĩĩ, ndageithĩka mũno, Arĩ mheshimiwa. kũrĩa Naivasha, aranjĩra geithia Mama Soko mũno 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 makĩria. Thank you. Andũ arĩa marginalized tũngĩkuithia mũrigo ũcio ũ, tondũ nĩ ũkugĩte ũhoro wa andũ marginalized na ũrĩa ũrenda kũma empower. Ndeyũria atĩrĩrĩ, nũ tũngiuga wa marginalize rĩ andũ kana ma marginalizĩtwo atĩa? Category cia marginalization rĩ nĩ nyingĩ. Harĩ arĩa naturally they are marginalized, to tarĩu mũndũ wĩna mawathe rĩ is a natural issue. Harĩ angĩ ma marginalizirwo tondũ wa rĩngĩ mbara, angĩ rĩngĩ nao nĩ nature ya mawĩra marĩa marutaga. Tarĩu wambe ũmenye thaa ici andũ nĩ hit hard nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo COVID. Biacara nĩ cicokete thĩ. One. Calamity ta icio ciũkaga rĩngĩ nĩ gũgũka rĩngĩ ta mafuriko, maũndũ ta macio. Rĩu no nginya tũcategorize maũndũ maya, tuge atĩrĩrĩ, marginalization ĩrĩa twĩ nayo as at now rĩ ĩhana atĩa na nĩkĩ gĩkosete marginalization ĩno, tondũ na ta maũndũ mangĩ rĩ, tuge ta rĩu nĩ kũrĩ andũ megũkĩenda kwĩ engage na maũndũ ma drugs na ũnyui wa njohi na metue nĩ marginalized. Tũkũdeal na andũ acio atĩa? Ũguo hena bata kũmenya what level of marginalization is there. Na tarĩu ngĩkwĩra ũhoro wa Naikuru rĩ, Naikuru ithuĩ tũiguaga twĩ marginalized tondũ hamwe na ũingĩ witũ na ũrĩa tũhana tũtihetwo kĩgĩna kĩngĩ tũigana. Ũguo niĩ ngarora ngona atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu wanjũria gĩa kũũria who has made us marginalized, wa mbere niĩ no njuge ona atongoria arĩa makoretwo hau kabere mathiaga thĩinĩ wa mbunge nĩ matũmĩte situation ĩyo tũkore, tondũ nĩ magire kuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ aingĩ mũno, nĩ mekũnindi kuongererwo kĩgĩna kana kũndũ gũkũ nĩ gũkũnindi gũsplitwo nĩgetha services cimakore kũrĩa Mashinani. mashinani. Na rĩu nĩ ũkũririkana recently nĩ tũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo BBI, one man one shilling one vote, no andũ mamĩkĩrĩire politics ĩgĩcutwo down. Na kaũndũ ta kau nĩ kaũndũ gokaga gũteithia ta ithuĩ andũ a Naikuru, na to Naikuru gwiki, ona andũ a Kiambu, ona andũ a Nairobi na kũrĩa kũngĩ gũkoragwo na andũ arĩa aingĩ mũno. Ũguo rĩ, maũndũ maya nĩ maita merĩ: nĩ harĩ andũ makosete marginalization na nĩ harĩ marginalization just natural issues na mangĩ built. Na tũtigũ complain mũno nĩ atĩ he mĩtugo yũkaga ĩgatũma andũ magĩe na ũthĩni. Ũguo kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũrora maũndũ macio na tũhote kũma-recollect nĩgetha tũcoke online. Mũrĩ ta atongoria mũngĩka atĩa kweheria andũ thĩna-inĩ, kũruta andũ ũthĩni-inĩ? Thank you, Kamau, nĩ kĩũria kĩu. Ũhoro wa kũruta andũ thĩna-inĩ nĩ kũrendekana mũno kĩndũ gĩtagwo, ndiĩ kana ngũmĩta civic education kana nĩ empowerment through education. Na ti education atĩ mũgathiĩ kĩrathi gũthoma, nĩ mũgacemania mũkamenya kĩndũ kĩrĩa mũngĩkorwo mũkĩnindi nĩgetha tume ũkombo-inĩ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ithuĩ atongoria nĩ tũhĩtagia. Woka assume andũ a itũra rĩna marenda hihi mĩithikiri na tio mekwendaga, hihi mekwendaga kĩndũ ta rĩngĩ mbegũ cia kũhanda mũgũnda nĩgetha merute ng'aragu-inĩ. Rĩngĩ ona kwĩ mbura nĩ njega, mĩgũnda nĩ mĩega, kĩrĩa gũtarĩ rĩngĩ nĩ fertilizer na rĩngĩ mbegũ cia kũhanda. Ũguo nĩ wega mũndũ akoragwo akĩmenya ũteithio ũrĩa ũrendekana exactly at where. Ĩĩ, ũguo nĩguo ingiuga. Ũngĩrora kaunti yanyu ya Naikuru rĩ, ndĩreciria ũguo mũrĩngĩ nĩguo mũcangagĩra mbeca nyingĩ kũrĩ economy ya bũrũri wa Kenya. Nĩ maũndũ marĩkũ mwĩkaga marehaga mbeca na mangĩongererwo riri makĩria mamũhe mbeca mũno? Oh, thank you so much. Ũingĩ witũ tugaga ona nĩ gĩkeno mũno tondũ thĩinĩ wa ũingĩ wa andũ nĩho hokaga human resource, na ũingĩ witũ no ũtũteithie na maũndũ matiganĩte. Na ta rĩu ũguo waiga ũhoro wa ũingĩ witũ, we are number 3 thĩinĩ wa ũingĩ witũ in the country, na ithuĩ contribution ya county revenue noguo tũrĩ o namba 3. No gwoka kũgaĩrwo tũkoragwo na kũrĩa thutha biũ, na twĩ indo nyingĩ cirehaga revenue. Ta rĩu ingĩambĩrĩria na mwena wa Naikuru rĩ, nĩũramenya recently nĩtũratuĩkire a city. Ũguo nĩ kũmini ithuĩ as a city nĩ kwĩna mĩkawa mĩingĩ rĩu nĩ ĩravisitwo nĩ andũ. Twĩ Lake Nakuru is a resource, na ĩna game park nĩ yũkagwo. Twĩna geothermal power at Nakuru. Tũgoka tũthiĩte gwitũ kwĩ natural issues that citũteithagĩrĩria thĩinĩ wa ta cash crop itũ. Ũgoka ũkĩte nĩ kũrĩ irĩma, nĩ kũrĩ ona nĩ tũrĩ Kariandusi ya Gilgil is a natural resource. Wathiĩ ũguo ningĩ ũgĩkinya Naivasha, kwĩna Lake Naivasha, twĩna KenGen, yo nayo is just a natural resource, na lake itũ and is a fresh water lake. Ũguo twĩna resources nyingĩ mũno in terms of business. The list is endless. Na nginya thaa ici tuge rally, safari rally, marora nĩ monire kũndũ kũrĩa ĩngĩhota gũfit nĩ Nakuru County nĩ ũndũ wa bed capacity ĩyo ĩrakwĩra we are a city, a resort city. Twĩna bed capacity ya kũigana, ũhoro wa mĩkawa, na o ũrĩa kwĩna wĩra mũingĩ wa kũrutwo rĩ, noguo andũ makoragwo me busy. Twĩna another industry ĩrĩa ĩtũmaga nginya Naivasha na Nakuru County ĩrũgame at large nĩ flower industry. Kwĩna mahũa Rongai, kwĩna mahũa Njoro, kwĩna mahũa Girigiri, kwĩna mahũa all over Nakuru County we have flower farms. Na resource ĩyo itũ nĩ ĩtũmaga nginya tũkorwo twĩna ũingĩ wa andũ. Ũguo nĩ tũcontributaga mũno thĩinĩ wa GDP in Kenya. Na twarora ithuĩ tuonaga in fact we don't get return equivalent na maũndũ marĩa tũkoragwo na kĩrĩa tũcontributĩte, mũrutaga. kĩrĩa tũrutaga. Thank you. Kĩu nĩ watarĩria wega mũno. Ndiĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ Naivasha dry port? Tondũ nĩ kũrĩ andũ marauga mangĩingĩra no mamehinge, no Tiga toguo na mamĩeherie ona hau. Dry port ndinamĩgweta thĩinĩ wa resource itũ, na ĩkĩrĩ oho. Na twĩna industrial park ĩrĩa it's under the, it is ongoing, nĩ gũthondekwo ĩrathondekwo, nayo nayo nĩ tũratanya nĩ ĩkũ-absorb na nĩ ĩkwandĩka more than 6000 people directly. Ũguo indirectly nĩ gũkorwo maybe triple or even quadruple, ta maita mana. Ũhoro wa dry port rĩ, nĩ careless remarks mũno. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno kuona atongoria magĩetha itĩ mathi mwena ũyũ makahenania, makaiga atĩ ithuĩ mũngĩkanona tũcagũra nĩ tũgacokia dry port yanyu ĩcoke Mombatha. Moka gwitũ Naivasha makaiga atĩrĩrĩ, dry port ĩgũikara hau. Ithuĩ tũtingĩtĩkĩra dry port ĩyo ĩrutwo tondũ that is a Kenyan dry port. Not necessarily Nakuru, no Nakuru nĩ ũndũ wa position harĩa tũkoragwo tũikarĩte thĩinĩ wa map itũ ya Kenya rĩ, we are most positioned gũkorwo twĩna dry port ĩyo. Na rĩu tũtingĩtĩkĩra, tondũ hau nĩho tũkuona employment nyingĩ. It has already started, na nginya wastage ya fuel, ũhoro wa ngari cikiuma Mombatha gũthiĩ kũgĩra mĩrigo rĩ, ahũri a biacara makongagĩrĩrwo mbeca nyingĩ nginya mĩrigo ĩkaga kwendekia. Dry port ĩyo yũkĩte kũruta wĩra ũcio. Nĩguo. Anake na airĩtu, ona atumia na athuri, hau hena employment yao. Na nĩ tugĩte ta gavana witũ nĩ augĩte very loudly, na nginya nĩ tũrarĩ na nĩ kwarĩ na maandamano ma kuga whatever we have, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũtunya. Haya, thengio. Nĩ wagĩthio o rĩngĩ nĩ MCA wa Naivasha East, etagwo wa Mariamu, nĩ arakwĩrorera ũgĩcira gĩthĩka mũno. Wa Mariamu ũrĩ kũrĩa Naivasha East, first born wa Ubuntu Njoro MCA onake nĩ arakũgeithia na ruga UPF nĩkuo andũ mabatiĩ gũkorwo marĩ. Thank you. Na nĩ arakwĩrorera Mama Soko, first born wa Ubuntu. Nĩ Njoro MCA. Yes. Kwĩragwo atumia mwĩtha. Ndĩrenda kũrora rĩrĩ, nĩ kĩũria ndĩrorio haha kĩa meciria-inĩ maku rĩ, kana thĩinĩ wa manifesto yaku rĩ. DK arenda kũmenya vijana wako wapi, anake meha meciria-inĩ maku ũgetha ũtongoria, Mama Soko Eunice Mũrĩithi? Nĩguo, thengiũ mũno DK. Thĩinĩ wa meciria makwa, anake nĩ anake na airĩtu, ĩtiguo magĩkoragwo anake na airĩtu, the youth, andũ ethĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, Na nĩo matahĩtwo nĩ ũhoro wa nyoka. Ĩĩ, nĩ maraigua ta mangĩthiĩ mwena wa nyoka, tondũ nĩ marona ta hena reality. No nĩ ngũmathaitha ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ matige kwamba gũthiĩ mwena ũcio, tondũ tũngĩgakĩnyita nyoka tũrere, nĩ tũgũikara mũno. Rĩu kaba harĩa tũharĩrĩirio already tũtonye ho. Anake nĩ makoragwo me disadvantaged mũno. Ririkana mambĩte makaima cukuru, marĩkia cukuru matirĩ wĩra monete, na matirĩ capital, matingĩhota kũ raise capital tondũ matikĩrĩ biacara mareka. Niĩ mwena wakwa, ũrĩa ingĩhota kuga ũhoro wa anake nĩ atĩ mbia ici cia empowerment tũhetwo, ririkana Nakuru County tũhetwo 77 million, na nĩ njugaga maita maingĩ mbeca ti njiganu cia kũheo county ta Nakuru. Nĩ tũkwenda twethe tũkorwo twĩna mĩena ĩngĩ tũngĩetha mbeca, na nĩ njugaga parastatal ciĩkuo, ministries ciĩkuo, well wishers mekuo, donors mekuo, no tũmahoe mbeca nĩgetha tũhote gũteithia anake aitũ. Anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ nginya nao metĩkĩre kũ embrace kĩndũ gĩtagwo technical institutions, nĩgetha mũndũ athiĩ athome kaũndũ angĩhota kwĩrũgamĩrĩra we mwene. Na egũthoma, agĩthoma rĩ, arĩa matarĩ na school fees, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũteithia through bursary cia woman rep, nĩ harĩ bursary. Arĩa marĩkĩtie cukuru na mena biacara marenda kũiga, no marenda gũteithĩrĩrio, no ma apply mbeca ici cia woman rep. Na ririkana, mbia ici cia woman rep is not a loan, is a grant. Meorganize wega, nĩ mekũhota gũkinyĩra mbeca ici, nĩgetha mbeca ici cihote kũmateithia kwambĩrĩria small scale businesses, tondũ tũtingĩkĩmera tũkwambĩrĩria too big nĩ ũndũ wa even management issues. Nĩ wega twambĩrĩrie from small, tũkĩgrowaga o ũrĩa marathiĩ magathiaga makĩheagwo empowerment. No mũno mũno nĩ ndĩrenda anake na airĩtu, the youth, ma embrace ũhoro wa technical institutes. Ndĩraga andũ angĩ ndĩrarĩ nao hwaĩ, ngamera atĩrĩrĩ, Kamau, kuma rĩu ũguo ũguo hana nginya niĩ ũguo hana thaa ici, njuĩrĩ ĩno nĩ ya gũkĩndwo nĩ technical course, nguo ĩno wĩkĩrĩte nĩ ya gũtumwo nĩ technical course, iratũ iria wĩ nacio, salon ciothe tũthiaga, waima haha nja, mĩgeka ĩno, maũndũ maya mothe nĩ technical institute. Ona technical team ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ nĩ technical institute. Ũguo andũ matige kuga white collar job, maũndũ macio matira exist, they only exist in the mind. No in reality rĩ, maũndũ macio matirĩ ho. Tũthiĩ mũndũ kaũndũ karĩa endete gwĩka. Njugaga mũndũ e tũũndũ twĩrĩ kana tũtatũ, ka mbere ga bĩrũ, ga kerĩ gekuo, ga bĩrũ, ga gatatũ gekuo. All of them cannot fail. Naikuru nĩ kũrĩ technical institutes cia Ĩĩ, nĩ kũrĩ- thirikari? Ĩĩ, nĩ kũrĩ technical institutes, kwĩna nyingĩ mũno. Kwĩna polytechnics, kwĩna ona institutions like akina Kiti ciĩkuo. Kwĩna technical institutes nyingĩ. Nĩguo. No nĩ cikwenda gũkĩongererwo, na to technical institute ciĩkĩrwo nginya arimũ na equipment cia gũteithia ciana. Na andå metäkä Na andũ kothi icio. metĩkĩre Ici nä kothi kothi icio. ciä mbeca må no, nä ndä meraga haha matigacihåthagie. Ndå må ndå onaga atä wathiä Technical Institute kana poly tarä kå gwa gwä te. Ĩhĩ, ndũgwĩte. Ndũgwĩte ona ũreka Kamau nĩ technical. It's technical work. Ona ndigwĩciria harĩ handũ weciragia hĩndĩ ĩmwe no ũtuĩke mũtangathi. No ũkorwo wambĩrĩirie na maũndũ mangĩ maga, no, you wanted to become maybe a doctor, ũgĩfail, ũkĩona second one, ũkĩona ĩ ĩno nĩ ona ĩno nĩyo njega naniĩ. Thengio. Nä wagweta å horo wa basarĩ, kaä umanä ra mbeca? Ĩni. Nä anjiri kå neagwo kä ndå? Ĩ, woman rep nĩ arĩ mbeca. Twatigä rä ire tarä kä rä a tu. Nĩ arĩ mbeca. No mbia ici ti njiganu. Nĩ waigua woman rep ta Nakuru County ahetwo 77 million. 77 million. 77 million, 77 million rĩ Na andũ is nĩ about mirioni 7 ĩmwe. Na andũ nĩ mirioni ĩmwe. 1.2 million. 1.2 million the voters. This money is very little. No rĩu gĩtĩ gĩkĩ kĩa woman rep kĩrenda mũndũ mũndũ ũrahota kwĩbarabaria na mũndũ ũtakũrũa na atongoria arĩa angĩ. Ririkana thĩinĩ wa gĩcagũrano gũcagũragwo atongoria atandatũ na wĩkĩre madeputy merĩ makoragwo ho ma president na governor. Mũtongoria wothe wĩ serious no mũhaka arute in line na andũ aya, na mũtongoria wothe wĩ serious ta wa woman rep ta niĩ no mũhaka ngorwo ndĩna network njega ya kũmenyaga kĩndũ gĩkĩ ndakĩaga haha no ndĩkĩone haha. Ũguo tũtika depend mũno na 77 million icio, twethe kũndũ kũngĩ tũngĩona mbeca. Na thirikari nĩ iguaga, no thirikari nĩ yendaga mũndũ organized, ĩ ũkauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kĩna, ndĩna andũ maigana ũna mekwendaga ũteithio ũhana ũna. We organize ũguo rĩ, nĩ ũkũheo kĩndũ, no ndũngĩthiĩ ũteorganizĩte ũguo. Woman rep nĩ arĩ nä ta mbeca. koguo umanä rep angä thiä akae none kä ndå. Ministries ta rĩu ũngĩkorwo ona ta ũhoro ũcio wa youth rĩ, ũhoro wa bursary rĩ, you go to Ministry of Education ugĩte rĩu niĩ ndĩna anake na airĩtu, ndĩna ciana ciĩna mawathe, na niĩ mbia ici iria hetwo nĩ ciĩkagwo percentages. Ta rĩu out of this 77 million nĩ ũkora rĩngĩ cia bursary is about 2% of this total amount of money. No na mbeca icio bado no nini. Nĩ ũgũthiĩ kwĩ ministry no mere atĩrĩrĩ, niĩ ciana ciakwa nĩ ici iria cirabatara ũteithio na mbia ciakwa nĩ ici. This money is not equivalent to the help that I need, kana nguga ciraringana na ũteithio ũrĩa ndĩrenda wa ciana ici. Nĩ ũgũteithio. Å tangä thiä kå hoya å teithio å cio arĩa matingä menya. Matingĩmenya. Megũkĩmenya atĩa onawe gwaku thaa ici, Kamau? Twana twaku nĩ harĩ harĩa gakwĩraga, "Daddy, nĩ ndĩrenda ibuku ũmũthĩ." Ũgathiĩ ũkaciumu, woka rũciũ, "Daddy, nĩ ngwenda ibuku," na mũthenya ũcio ũngĩ umanagia na kũgũra ibuku rĩu. Tondå nä Tondũ nĩ karagå karakũririkania na nĩ karagũkinyĩra. Ona ũtongoria noguo ũhana. Å ngä thiä gå kira. Ũngĩthiĩ gũkira no tuĩke comfortable, rĩu nĩ watuĩka woman rep, ĩ gĩturwa kĩrĩa ũrendaga nĩ wona, nĩ wendaga gũteithia andũ aku. Hatirĩ hĩndĩ resources ciganaga, ona cia president citiraigana. Nĩkĩo ũraigua andũ makiuga ĩ anga nĩ gwethetwo mathirĩ, anga kwĩna mathirĩ. Ona gwitũ mũciĩ gũtiganaga. No nginya wĩ craft in a way, no wethe resources kũndũ kũngĩ. Thengio. Mũtigaire Njiji Kariũki anjĩrire kũrĩa thirikari-inĩ rĩ nĩ tharo tharo. Nĩ tharo tharo. Indo nĩ gũtharanwo itharanagwo. Akĩrĩ guo. Ũngĩthiĩ kũrĩa wanjie kwĩhohoia. Eh? Ha? Nĩ gũtharana. Nĩ ũthiĩ harĩa wĩ njamba ĩno ũritũ. Ona mbunge ndĩrenda mũndũ wĩna mwĩtĩo ndagĩka ona ĩmwe. Aca. Nĩ werogera haha ũkagera, nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya kana nĩ rũcinĩ ũgathiĩ ũguo. Nĩ gũkwenda mũndũ wĩna ujasiri, mũndũ ũrahota gũcooperate na andũ arĩa angĩ, mũndũ ũtaraharana na andũ arĩa angĩ. Weka ũguo ndũkwaga gũkorwo ũrĩ independent. No, I will be Ndũgũkorwo ũtarĩ- independent. I will be very independent. Gũkorwo wĩ independent nĩ kuga you are firm na atĩ woni waku ũrĩa ũrona rĩ, ndũngĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ akwĩre ũguo ũreka ti wega. Thengio, thengio Mama Soko kuma Naikuru. Kĩama gĩkĩ kĩanyu kĩa Ubuntu gĩtĩkanĩtie na kĩ? Tondũ nĩ bũrũri wĩna ciama nyingĩ. Rĩu nĩ ona nĩ ndigagwo rĩu rĩ, Gĩkũyũ rĩu mwĩnako, mwĩna Jubilee, mwĩna Ubuntu, mwĩna TND kĩa mũrata wakwa Thuo wa Mathenge wa kũrĩa Nyĩrĩ, mwĩna TSP, mwĩna mũtindirikania ciama cianyu Agĩkũyũ, mwĩna Naki Kenya. Nĩ nyingĩ biũ. Andũ a mwĩna ciama nyingĩ. Nyingĩ nyingĩ. Rĩu inyuĩ mũtĩkanĩtie na kĩ inyuĩ? Ithuĩ kĩama gitũ rĩ is a philosophy, na nĩ philosophy yumĩte mwena wa South Africa. That's where we borrowed from, no tũgoka tũkame internalize gũkũ gwitũ na tugĩte undugu milele. I am because you are. Atĩ hatirĩ niĩ hatarĩ we. Kweli. Ĩĩ, hatirĩ niĩ hatarĩ we. Rĩu na niĩ gũkũ ingĩũkire kũ interview nũ nawe ũngĩ interviewire ũ? Mũhunjia rĩ, hatarĩ andũ angĩ angĩhunjĩria ũ? Ndagĩtarĩ kana mwarimũ rĩ, hatarĩ mũndũ wa gũthondeka kana gũbundithia rĩ, angĩbundithia ũ? Ate you are because You are because I am. Aha, kega. Undugu milele. I am because you are. Okay. Rĩu nĩ kuga atĩ ndĩho tondũ waku, tondũ waku we. And gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo independent aikare iki, aca. Thank you. Gũtingĩhotekeka. Haya, Ĩyo nĩyo ndĩrenda- philosophy itũ. Nĩguo ndĩrenda tũthiĩ ũguo tũikĩirie, ndũkone ta ndĩ mũkarĩ ndũnaheo kĩndũ ũranyua. Ĩĩ, ndũkamake. Nĩgetha ũreherwo, niĩ nyuaga kahũa karũrũ mũno. Ah, ngwenda gũkũria atĩa, ndũrĩ wika ũrarũgama gĩtĩ gĩkĩ kĩa rep Naikuru. Acio angĩ nĩ ndĩmoĩ. Nĩ ndĩmarehete o haha. Ndĩretha tofauti ya Mama Soko na acio angĩ. Why you? Why me? Thank you, I was really waiting for that. Why me? Nĩ atĩrĩrĩ, niĩ wa mbere ũgĩetha gaturwa ga ũtongoria rĩ, kana nĩ mũnanda-inĩ, kana nĩ cibũ, kana nĩ wĩra ũyũ waku ũraruta haha, wa mbere nĩ kwamba kũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda kũruta na ũkorwo wĩna information enough. Na wamenya rĩ, nĩ ũkuaga toolbox yaku. Rĩu weta we wĩ mũtangathi, nĩ wamenya thauti yaku ĩkorwo ĩrĩ njega na ũkorwo wĩna materials cia kwarĩria andũ na kũmahe information. The same as a politician, na the same niĩ taniĩ ta woman rep, atĩ nĩ thuthurĩtie na ngethuthuria na ngamenya wĩra ũyũ ndĩrenda no hote kũũruta. Na why me? Nĩ tondũ nĩ ndĩramenya wĩra ũyũ ndĩrenda rĩ, nĩ wĩra ũkwenda kũiguanĩra tha, wĩra ũkwenda kũrora andũ na gũthikĩrĩria, na niĩ ndĩna gũtũ wa gũthikĩrĩria na ndĩna energy ya kũruta wĩra ũcio na kũrora andũ akwa. For instance, ta rĩu ũhoro wa atumia, atumia maita maingĩ nĩo matuĩkaga ndigwa. Wathikĩrĩria Kamau, wĩiguaga single mothers, single mothers, na nĩ ciatuĩkire, it has become a tool. Nginya na opponents aitũ waigua makĩaria rĩ, ũiguaga makiuga atĩ mama mboga, makaiga andũ a nduthi nĩ tondũ twĩ condemned. We are not condemned. Ũcio nĩ wĩra tũrutaga wa gũtũteithia ithuĩ kuona ũboco o wa o mũthenya. Ũguo ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, I am different because nĩ ndĩramenya what it entails thĩinĩ wa wĩra ũyũ ndĩrenda kũruta. Number two, nĩ ngoretwo na experience ya wĩra. Toguo wĩ ndarĩ MCA wa Naivasha, kũndũ gwĩtagwo Viwandani ward. Is a town ward. Na wĩra mũingĩ wa mũmbunge, tondũ woman rep nĩ mũmbunge, ndũrutagĩrwo gĩcagi. Ndĩramini gĩcagi atĩrĩrĩ, kũrĩa mũikaraga tiguo mũndũ arutagĩra wĩra ũcio. Wenda andũ aku magĩe na ũteithio rĩ, ũthiaga kwaria mbunge, ũkaheo resources, ũgagĩcokia macinani. No ũngĩtindaga waigua kamũcemanio, rĩngĩ nĩ kwagĩa mathiko, rĩngĩ kwĩna mũcemanio ũgwĩtĩtwo handũ, ũguo ũgathiaga kũnegena kũu kuga thirikari ndĩrateithia, nĩ ũrabĩrwo andũ. Ũkwenda ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũrenda, nĩgetha ũthiĩ wathiĩ harĩa mbunge, budget ĩgĩthondekwo, ũkarora ũkamenya andũ akwa ndĩrenda wakorwo nyama ĩigana ũũ thia nĩ tũramĩnyitire, nĩ tũheo kĩero kĩa mwena ũyũ. No nginya ũkorwo ũkĩmenya wĩna information cia mũthemba ũcio. Ũguo me I have information ya ũrĩa mbunge operataga. I have information kũrĩa ingĩgĩra ũteithio. I have information ya network ya gũteithia andũ akwa. Na andũ acio akwa, atumia, andũ arĩa mena talenti, acio tũreta single mothers, ciana cia ngoriai, ciana cia ndigwa, andũ othe on board. Na nĩ harĩ kĩrathi kĩa arũme gĩkoragwo kĩriganĩire mũno, Kamau. Arĩ kwa Mama Soko? Arũme aya a kuma mĩaka 35 to around 60. Hau nĩho ndĩma. No hau nĩho rĩ. 35 to Nĩiguaga 60. togwetagwo. Aca. Hatirĩ mũndũ ũgwetaga mũndũ ũcio. Ona Ũkũigua tũtirĩ kĩgĩna. Ĩĩ, ũkũigua andũ makiuga anake na airĩtu me mwena ũcio nginya 35, hakinya hau 60, mĩaka 70, makaheo mbeca cia kũrũ. Mbeca cia andũ Cia akũrũ. kũrũ. No mĩaka yakwa 35 nginya 35 60. nginya 60. Ai, ai, ai. Twĩ ha ithuĩ rĩu? Oi mana, nĩguo ma rĩu haha nĩ kũrera na gũthomithia. Nĩ kũrera na gũthomithia na kũmenyerera atĩ kana no wone kĩndũ gĩgagũteithia ũkĩritaya. Andũ aya rĩ, nĩ andũ very lonely, nĩ andũ makoragwo matigĩtwo na thutha na matirenda ona maũndũ maingĩ. Arũme marenda o network, tondũ nĩ andũ hard working. They only need a network na kũrorwo, makerwo atĩ this is the direction. Na ta mamu wa kaunti kana maitũ wa kaunti rĩ, you need network for those people. Nĩgetha makũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ arĩmi, twĩna ng'ombe na mbũri, tũgathiĩ kwendia kũ, thoko itũ ĩha, ũgakoragwo na network at your fingertips. Kũmona ũrĩa gũgũthiĩ. Ũgakorwo nĩ ũmetheire. Ĩna skills. Harĩa angĩ mangĩenda skills. Remember, 35 to 60, those are not old people. Acio ti andũ akũrũ nginya matingĩhota kũruta wĩra. Ta rĩu my father, he is 66 now. Na arutaga wĩra. Ah, I cannot outdo him and I cannot outsmart him. Ona mami witũ. And when I look at mother, our new chicken in the state now, Martha Karua, she's lovely. She's in the ages of my mom, na niĩ ndarora mami ngona ona she's not as vibrant as she is. Ũguo nĩ gũkũ na harĩa nginya ũigĩtwo na harĩa ũkwĩiga we mwenyewe. Ũguo athuri aya nĩ marenda kũrorwo, na tondũ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ndaima haha, athuri nĩ makenire mũno ngĩmera I want to become the first woman rep kũrora on those issues, nĩgetha gũtikagĩe na mũndũ atigwo na thutha na twana twa tũhĩĩ na maũndũ maya matũingĩrĩire ma njohi. That is an institution directly given to the woman rep, nĩgetha mũtumia ahote kũmenya maũndũ maya ma mĩciĩ, tũgũbanga atĩa, gũgũthiĩ atĩa na tũgũikara atĩa. Ũrenda gũkahũra njohi? Ah, njohi rĩ, ĩngĩrutwo wĩra na ũrĩa na mĩtaratara mĩega rĩ, ndĩngĩhũrwo. No ĩngĩrutwo toguo tũrona thaa ici, Kamau, atĩ rũcinĩ wathiĩ, tũthiaga gwetha kura rũcinĩ, ũgakora anake makomete mĩtaro-inĩ, kaba njohi ĩyo ĩngĩgĩikara. Na tondũ njohi icio nĩ cia gũthũkia andũ, no njohi njega, tondũ ĩyo nĩ biacara, na nĩ biacara iria ciĩkĩte atĩ ciandĩkĩte andũ, tũtingiuga nĩ tũkũhũra. Haya. No rĩu ĩyo ĩtarĩ njega, ĩyo ya gũkomia andũ mĩtaro, kũraga andũ, ta rĩu gwitũ Naikuru gwĩ kĩeha mũno. Gavana witũ o ta mweri nĩ athire gũthika andũ makuire nĩ ũndũ, anake makuire nĩ ũndũ wa njohi. Twĩna gũkũ kũngĩ ona airĩtu marathiĩ, ona mũirĩtu athiĩte ũguo ena kana mũgongo, aragwa gakagwo na kũrĩa. Rĩu tũtingĩthiĩ na direction ĩyo. Nĩguo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhũmũke, ndaigua wagweta Martha Karũa, nĩ ũrona no arute wĩra ũyũ? Nĩekũhota? Ĩni mũno. Hey. Ona track record ya atongoria arĩa marutĩte wĩra wega rĩ, nĩ hakĩrĩ wĩkĩrĩte Martha kweri. Ũngĩrora track records ciake kuma rĩrĩa arĩ MP, kuma rĩrĩa arĩ young person, kuma rĩrĩa anakorwo mũteteri wa andũ, lawyer, na gũtetera nginya maũndũ ma thirikari, na gũtetera nginya andũ, nginya civil society, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩhota kũmũ outdo. Niĩ nyonaga she's very charismatic, na nĩ mũtumia wĩkinyĩte wega, tondũ nĩ arĩ information na nĩ arĩ kũmenya nĩkĩ kĩrendekana exactly. Ũguo niĩ nĩ nguona nginyo ciake nĩ njega na nĩ ekũruta wĩra. I have no doubt. Thengio. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Tũikĩrie, twacokereria nĩ ngũthiĩ na mbere na ciũria o ũndũ ũmwe na ndereti ĩno. O ndagĩka nini tũrekererie. Na twĩna Mama Soko kana Eunice Mũrĩithi, ararũgama kura Naikuru gĩtĩ kĩa woman rep na kĩama kĩa Ubuntu, I am because you are, undugu milele. Nĩguo. Ndĩ niĩ. Tondũ wa nĩ ũndũ wakwa. Thengio. Gũtirĩ wenjaga igoti. Nĩguo. Asante. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Oya thimũ yakwa rĩu. Brati nĩkwambia kũgĩa na guoya nĩ ũndũ wa mamu wao. Angĩkorwo ciana icio nĩ nena nene nĩ wega.